So karibu sana Magi Hope guku gwa Kigosho. Thengio muno. Nĩ ndakena nĩ gũkuona geithia mũthikĩrĩria wa Kigosho FM na nĩ ũkuogoka hanini nĩgetha tũkorwo tũgĩkũigua na njĩra njega nĩgetha ona andũ arĩa makĩrĩ kũrĩa mitandao-inĩ mahote gũkuona na njĩra njega. Tũgeithia. Okay, ndakũgeithia muno mũthikĩrĩria wa Kigosho FM. Nĩ niĩ njĩtagwo Magi kana Hope Davis na ndĩ mũhonoku. Kristo wa Ngai nĩ mwathani na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Wow, Magi Hope ũyũ imĩte kũ? Njiarĩirwo kũrĩa Kĩrĩnyaga Ndia. Kĩrĩnyaga Ndia. Nĩ mũthuri ũgwĩtwo wa Njohi. Twĩtaga mbarĩ ya Muoto. Gatũra gegwĩtwo atĩa? Getagwo Kĩamũthambi. Kĩamũthambi. Mũikari wa Kĩrĩnyaga wa kũrĩa Kĩamũthambi ngwĩciria nĩ ũragĩtũigua. Na nĩ wega mũthikĩrĩrie ngwĩre twĩ live kũrĩa Facebook, twĩ live kũrĩa YouTube, Facebook wethe Kigosho FM Kenya kana Barũthi wa Thayũ page, na kũrĩa YouTube wethe Barũthi wa Thayũ nĩgetha ũkorwo ũgĩtũrũmĩrĩra na njĩra ĩgwete. Rĩu Magi Hope kũu nĩkuo gũthomera kũu agwĩta kĩa? Kĩamũthambi nĩkuo gũthomera primary na high school. Kũu nĩkuo njiarĩirwo na ngathomera kuo cukuru wĩtagwo wa Njega Primary School. Ngagĩthoma kuo nginya class 8 nĩkuo ndekire kĩgerio gĩakwa gĩa kanana. No kumania na hau nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ na matigaine o marĩa mũthikĩrĩrie gũthiĩ na mbere akĩiguagĩra rĩ ndiahotire gũthiĩ na mbere. Ndahotire gũthiĩ na mbere. Karĩ gĩkĩ gĩekĩkire Magi nĩgetha ũremwo nĩ gũthiĩ na mbere? Aciari akwa matiarĩ na hinya na gwitũ nĩ kwarĩ na gastori keho kairĩtu kũgĩra ciana mũciĩ. Ũguo baba nĩ oĩ atĩ ona mũndũ korwo ndahĩtũka rĩ ndigũthoma ngũhana o taya kũrehe mwana mũciĩ. Ũguo ndũrĩ na caiki ya gũthoma ndũkũhana o tarĩ angĩ. No nĩ ndakĩhĩtũkĩte wega biũ, ndarĩ na B na no ndiahotire gũthiĩ na mbere. No nĩ tondũ ndiamenya korwo nĩ ndathire na mbere rĩ ũndũ ũrĩa ndĩrenda kuga mũthenya wa ũmũthĩ rĩ no ũkorwo ndingĩauga tondũ ũndũ wothe ũrĩ mwega ũrĩ mũru nĩ ũrĩ gĩtũmi. Tondũ nĩkĩ gĩkĩ gĩgwĩkĩka? Rĩu ndeka kĩrathi gĩa kanana rĩ ndekire na mĩaka 15. 15 years. Akĩmenya hĩndĩ ĩyo twakĩingĩraga tũrĩ o nene hanini na 15 years. Na hĩndĩ ĩyo ndeka kĩgerio mwaka ũcio tũkĩingĩra mwaka ũyũ ngĩndaga gũthiĩ thukuru rĩ gũgĩtuĩka ndigũikara mũciĩ harĩ my relative wĩ mwena wa Kawangware na nĩ arenda mũndũ wa kũmũteithia wĩra. No nderirwo wakamũiria tũkũmenya nĩ atĩa rĩ amba ũthiĩ na hau. Ũguo rĩu no uma Kĩamũthambi? Nĩ ndaima Kĩamũthambi nĩ niĩ ũcio nginya Kawangware rikĩrĩ Nairobi. Na ndakinya Nairobi ngĩkĩona wĩra wa nyũmba kũu kwa relative yakwa na ngĩmũteithia kwa ihinda rĩa almost a year. No ndĩ kũu rĩ ndakĩrĩ o kairĩtu o kanini kega na ndĩ o kũu nĩ tuonanire na mũndũ. Rĩu tamba ũtige ũkũruta ihinda rĩigana atĩa nĩgetha ũtuĩke atĩ nĩ ũgũgĩcemania na mũndũ? Ndarutire ihinda rĩa mwaka. Mwaka mũgima? No rĩrĩa my relative amenyire ũhoro ũcio ndwamũkenirie. Amenya nĩ wagĩa na mũndũ? Nĩ amenya rĩu nĩ ndĩragĩa na ta hena ka relationship keho. Rĩu mĩbango yake ĩrĩa abangire nĩ atĩrĩrĩ ũyũ mũirĩtu nĩ agũthũkĩra gũkũ reki acoke gĩcagi. Ndekwenda ũgĩre ũtuĩke atĩ nĩ ũkũgĩra nda gũkũ na maũndũ magĩthũkane. Ngĩkĩinũka gĩcagi no itanainũka rĩ ngĩra mwanake ũyũ ũmenye kũhana na gũtariĩ na nĩ kũramenywo na rĩu kũratuĩka nĩ ngũinũkio gĩcagi. Mwanake akĩrĩ o mũndũ mũgĩ tondũ nĩ agĩteng'erire o Nairobi na akĩngũrĩra gathimũ. Was 2000. Agũrĩra thimũ ĩyo rĩ nĩ ndakĩinũkire na thimũ na my cousin yo ũrĩa my relative oigire atĩrĩrĩ we no we ũkũmũinũkia ũmumagarie mũkinyie stage tea room no make sure nĩ aingĩra ngari ndagakĩũre Nairobi. Matakũmenya ũrĩa ndũranyumagaria rĩ ahota nginya kwenda kũmenya mũciĩ. No nĩ ndagĩthire na ngĩkinya mũciĩ na tũgĩkorwo nĩ tũraria na mũndũ ũrĩa tũrĩ ni process ya kwaria rĩ thutha wa wiki ta igĩrĩ rĩ kũhĩtũka nĩ augire nĩ egũka mũciĩ na agĩũka. Ngĩkĩra mami niĩ ndĩ na mũgeni. Mami akĩnjũria mũgeni ngĩmwĩra niĩ ndĩ na mũgeni ũroka gũkũ. Tũgĩkĩruga ngĩra mami mũgeni ũcio oka rĩ we nĩ ũkũmũmenya mami. Twakĩrugĩire mũgeni na agĩũka na akĩnjitambulisha no mami akiuga ũyũ nĩ mwana.
we kana mugeni mweni mwanake ndagiuka na akiuga ni ni arenda akiuga ni mwana ona twina mibango ya kumutwara cukuru ngimenya hau na ngikurira mwaka mugima na ni ndahitukite na ndienjirwo njokere we mami ndurenda thi mwanake ucio thutha wa guikaranga ri ni ainukire thutha ikara wiki ingi igire ni okire mucii no hindi yo ni gwakwitwo itura uguo andu othe a mucii mari macakaya mami nowe wari cucu witu nowe wari mucii uguo nie ndiehithire ndabangire tukuo twakwa ni twabangite na mwanake na tukigera gwi cucu ngira cucu ndigacario ndathie noyo otoria uyu ni okire na akiuga ri uri arenda nie ndigethwo tugigithie na mwanake hindi yo ndari na miaka 16 Ngai na mwanake uyu ndunamba kumwira miaka nio akioyo nake atakiri mukuru muno akiri na 21 16-21 iyo ni family riu ni twathie magindari undu uyu ndoi mutumia ekaga ona ko ni oi kuruga ri ndikwihoka ni oi ni indo nyingi ni twagithie na introduce kuri aciari nie ni ndina uyu no aciari yake hindi yo makiri wega tondu thutha wa guikara hanini ri ni magithire gwitu na makiuga ni ithuĩ turi na mburi yanyu no tondu ni marendire guikara tutiri undu tungika na tukiheo tugikeigwo theri-ini na andu makimenya ni matukiri hamwe niĩ nĩ ndoi atĩ mũndũ ahika-rĩ kũringana na meciria makwa baruthi-rĩ ndoi nĩ gĩkeno ũguo ndarĩ ready gũ-face gĩkeno kĩhiko-inĩ ndarĩ ready gũ-face gĩkeno no ndiamenyaga kuna kĩu kĩarĩ kĩambĩrĩria kĩa ruo rũingĩ na maithori maingĩ riu ndirio haria ni uyu horo wa kihiko yo kana no we roiga ndui ni kiuĩ tondu nie ndakiuĩ kihiko ni nyumaga ria gathukumi arehe irio turie akiri undu ungi mweciragia hiki no kuria na kakwanyu ona kwanyu rakiriaga riu no akimenya ndikiri undu njui no riu tukirio haria mieri 3 iguthira ri nie rucini rumwe ngianjia kuigua ni itaraigua wega akihariria guthii wira ngimwira na kai nie ndiraigua wega ndiraigua thiurura na ngaigua ta ndirenda kurio ni nda kaundu ndiraigua wega akinjira ehio kwamba ume mbere ya thiete ri tuthiaga kiriniki-ini urorwo no ndiakinyire kiriniki-ini na maguru makwa ni gukorwo ndaguire ndukuma orire no kugwa ndaguire niki kiria ndacokire kuona ni bleeding thiurura ndiraigua bleeding uguo ndaiguire ndi thibitari ndi hau thibitari ndagitari ngeiga Ngai ino ni emergency ambulance ihenya magine wocio o Kenyatta ndiumite njiguite ritwa emergency handu-ini ha murimu tondu nie ndio emergency na njira ya murimu ndiarwarite yes ndwarie gutuma njikirwo ambulance ngome thibitari ndioi gukinywo Kenyatta ngiathirwo mbica ya ihenya muno niguo mahurire makiona magi arari muritu aya nduramenyaga nditakiuĩ na nĩ mahau ndukiri wa nie ndiri undu njui no urigwo na gugituika yuma ectopic pregnancy ni nda ya mukiha na mukiha ucio ni ubastite oh my god uguo ni emergency ngigitwaro theater emergency na ngigithinjwo riu ndagicokire kwigua ndi mundu utarehota ndangiuma uriri ndari undu angika na niguo riu ndoririo atiriri ni ndagitari kawe na miaka igana gikineana karugano ni ndina miaka eno na ndina muthuri ari hana niwe ndirenda kuona njire niki guthire na mbere so ndagitari ni kumwikia mikagia fan ati your age 16 years ati wina muthuri rukairitu ri ni kwahitana tondu ni ugeire nda ya mukiha na ni twaguthinja na ni twaruta mukiha no Ngai no aguguteithia no kugia mwana hari we ri ni ndona ta korwo hari na thina ni urabatara kurorwo uguo thutha wa gukiuma kuu ni twagiikarire ni ndahona ni ndaicoka mucii ni ndaheo rutha na ngigithie ni ndeheire ihinda ria kuhona no thutha wa guikaranga ri ni ndekorire ningi ndina gathina ndiguo handa iyo ni nda ya mbere thutha wa guikaranga ningi ni ndekora ndina gathina na ona ndikuo handa riu ndamenya mundu ni ohaga nda na ni ndamenya mutumia aikaraga uno ni ndetheirwo andu ingi psychiatrist akunjariria makansera oguo atumia no makienda kumenya niki kairitu gaka
riu ngikiaririo ni andu hindi iyo mama roiga atia riu my mom ri ona amenya nginya nyumite thibitari na riu hau ona ndakwaria no ukinjira njirire wimenyerere na ngikimenyerera no to ndiremenyera ndingikioha nda ndingioha nda ringi tondu riu mukihoria ni warutirwo no yungi ni watwikire damaged ni ndarumireire Ngai na biu nginya gitumwo kuria Kemuri kwa research na ngithie ngiani block 17 18 riu ngikihani block mukihoria na kuri 2003 ni ndahotire kuoha ndenge no tondu ndoha ndeno ri ndagitari ni aranumirira muno tondu anjirire mwana ni tumubaitire biu tondu ni uhuthu uterus yaku ni ari damaged muno no wage gukoha ndenge ni ndagikuire ndeyo no ina mieri 7 ri ngianjia kuigua tu behavior tungi tutari twega mwiri wakwa nguo ndekira ndirende hutie mukonyo tondu uratura gutura nda yothe iyoire ruo ngigitwara thibitari thutha kuhurwo mbica baruthi ni gwatwikire mwana uria nguite ni mwega no ni murwaru muno arwario niki no ni arabatara kurutwo mani safe uguo tondu gugisave ri mwana uria bado ndegukorwo ariho gwatwika ni gusave ni ndatwarirwo room ward ngigitwika ndio ndingithinjwo ngothi iri na ruo guo heo dawa ngikiheo dawa kwa ihinda ria wiki 2 na thutha wa wiki cio guthira ri ugitwika ni ngugitwarwo theater mwana arutwo mwana ucio arutirwo ni ihinda ria mieri 8 arutwo ni ndahithirwo mwana ucio tondu ni akiri murwaru tondu thutha wa thuku igire niguo ndaigire ni nguona mwana muthuri wakwa ni arathia akona mwana akanjira we mwana ariho ari macini-ini no ni murwaru muno ni kwari murwaru ni murwaru no ndagitari maroiga ni ekuhona thutha wa thuku igire ngi insist muno ni ngwenda kuona mwana na ikoni agikuite mukinyo ni ngoro ikihorere niguo ndaikirirwo wheelchair na ngigitwarwo ngone mwana ndatwarwo ngone mwana wakwa ri ndakorire mwana kuma haha nuthu gucoka na rugongo ni mwega biu no na guku kianda ni ahumbiritwo ndagitari akinjuria Margaret korwo wakora mwana uyu waku atari rurimiri utombo wi njari ungeigua atia kana ndari moko ri ngimera akiri wakwa no kumwitikira uguo hana tondu tikwenda gwakwa gugiciara mwana uhana uguo makiona ndina courage niguo ndahumburiirio mwana nda baruthi ndakorire mwana wakwa nyama ciothe cia nda ni uraciona ngeigua yetwo omphalocin nyama nda yothe ndiari ngothi uguo ni urona kila kitu no cio ni mwana wa keri ni ndaiguire ruo no ngiumiriria mwana ucio ni atangikeirwo kwa ihinda agikua ari na mieri 4 ucio ngikua na ngithie ngithika tugithika kwa muthuri ni ucio ni wa keri riu ngigeikara ngiguaga kurio Ngai tondi akimenyanite nake na ndiamui wega o ndimwetereire thutha wa guikara muno ri ni ndacokire ngioha ndenge no ni tondu wa kumaka kuria ndamakite mwana uria ndonete ri bandira kidewe kiuma iri na mieri 3 ndiakwire ngoro ni ndacokire ngioha ndenge 2005 ya kaigana 2004 ya kana ya gatatu nayo ni ima ni yauma riu ndohenge ya kana 2005 2004 ni ndakuire ndeyo ngiroragwo ni Ngaina na ngigia mwana riu ndakinyire handu nginya ngiona atiriri anga ni ngucenjia thibitari riu ngicenjia thibitari ngiri thibitari ingi ndagia mwana ucio no guthinjo ndathinjirwo ndathinjo mwana ucio nake aikarire o thuku 2 tu na ndari handu ari mwega kilo njega 3.5 na ari mwega biu ningi mwana ucio agikua wakana tukioya mwana ucio tukiinukia tuguthi tugithika riu family ikianjia gukogia miario mingi urutire twathie kwao kiki na nio hindi yo ringi develop thina wa kuguaga ni ndiciririe meciria mathie makira mihaka riu ndathiaga ora ndi bara ni ngiaringirwo ni Ngai tondu kiundu kiu kianyita no kugwa ndagwa ngitwarwo thibitari ngikoma muno nginya hindi hakinyire ndagitari Kenyatta ikiuga uyu mwana ni egukua na ni ekumura uyu ni thina wa kimucii tuiria tugiikara thi guku kwa muthuri tugietha ndukiaga
ngĩinũka gwitũ na andũ tũgĩtuĩria kila kĩndũ gwa cũcũ kwa guka kila kĩndũ gĩkĩaga gũgĩtuĩka tũtirĩ twathiĩ kwao rũracio rũgĩbangwo magini athiĩ kũgũrwo Kĩrĩnyaga ngari nginya ndagĩtarĩ cia Kenyatta nginya makansĩra cikĩrana nĩ hĩndĩ kwahanaga tarĩ ũhiki mũnene mũno ngĩgĩthiĩ ngĩgũrwo na tũgĩcoka rĩu ngĩkĩmenya rĩu mĩgiro na ndirũ ciothe nĩ ciagĩthira ndakĩgũrwo niĩ no ngũgĩa mwana ũngĩ ngitĩre mũciĩ wakwa mĩario yothe ĩrario andũ matumie ndagĩthire na ngĩgĩa ndenge ndagĩa ndeyo family nĩ yaririe mũno no nĩ ndakuire mwana ũcio na kwa ihinda rĩa mwana gũgĩciarwo rĩa kinyarĩ ngĩgĩthiĩ na ngĩgĩthĩnjwo ndathĩnjwo nĩ marutire mwana ũrĩa maruta mwana ũcio within duration ya wiki ĩmwe mwana ũcio ningĩ agĩkua wakaigana wa gatano akua rĩu family ĩkĩgĩa ũhoro maĩ gũririkana my mother in law arĩ my best friend na mũthuri eko mũthuri arĩ oho aroiga no tũmanĩrĩirie nyendete mũno no nĩ ndambia kũigua mĩario ĩngĩ ĩrario na kũu ĩrakinyio nĩ family nĩ andũ magi nĩ ta kũrabangwo ũrĩa kũinũkio no ndĩ thibitarĩ my mother in law nĩ okire akĩnjĩra kairĩtu menyerera kũgĩa mwana ũngĩ rĩu ngĩmũria nĩkĩ mathi nĩ tũkwaria rĩrĩa twathire tũgĩthika mwana ũcio gĩcagirĩ ũrĩa mũndũ heagwo mwĩhoko nĩ ũrĩa wĩ hakuhĩ nake ta mother-in-law my mother-in-law augire nyinũke na mũthuri wakwa thutha wa mathiko gũthira akani comfort arĩ we tondũ we nĩaigua hinya tarĩ na hinya we ndangĩkũ comfort ũinũke na mũthuri rĩu icio nĩ mũgebange tũgakĩarie mũciĩ ti mũndũ arĩ na mũthuri we ngoro nĩ honaga na ihenya no mbere ĩyo ngĩkĩrigwo atĩrĩrĩ na tondũ mbere ndĩrainũkaga gwaku ngagĩikara na wiki ona gakĩndugĩra ngagĩa hinya wa kũrũgama kaĩ ningĩ gwathiĩ atĩa ndainũkire na mũthuri wakwa the next day akĩroka very early in the morning twagerete nduka tũgakĩgũra tũraibena tũruko seidi na tũmatunda make mũthuri wakwa agĩkorwo nĩ oimaga athiĩ kũhoya rũtha nĩguo agĩũke akĩndungate tondũ mother-in-law nĩ akĩhana ta ikia moko mother-in-law rĩrĩa okire agĩkora ndĩiki okire akĩoya karatathi akĩamba akĩhata indo iria tũkũgũrĩte matunda mau na kĩ akĩnjĩra wĩra wakwa no kũrĩa kũ ndirĩ ũndũ ũngĩ wa bata na gũciara ciana igĩkuaga waca akĩnjĩra we anjĩtaga nyawĩra we nyawĩra reki ngwĩre tiga ũguo wĩra waku no kũgĩa mahu ndũrĩ ũndũ ũngĩ wĩciragia wona wagĩa mwana ũngĩ gũkũ akue ũgakua ũtware Kĩrĩnyaga mũgathike nĩ gũkorwo gũkũ gwitũ tũtirĩ rĩndĩ gũcenjia mũgũnda witũ ũtuĩke wa tũburi to rĩu mũihũririe tũburi mũciĩ ndaiguire ciugo icio ciaringa mũtwe ngĩigua ngoro nĩ yaga hinya ngĩanjia kũria atĩrĩrĩ ariumarĩ ngĩona ndibatiĩ gũtũra na nĩ mother-in-law na mũndũ ũrĩa ũngĩ ni understand wega nĩ ciana ici ikuĩte kũngĩkinyanĩra mother-in-law nĩ ekuga ũguo ona mũthuri angĩkiuga oro ũguo rĩrĩa aumire niĩ nĩ ndatũmire kana ndawa ya mbĩa tũbagiti twĩrĩ na ndĩ mũciaire wa thukũ na ngĩringia ndawa ĩyo na ngĩnyua ngĩmenya rĩu thaa iria mũthuri egũka niĩ agũkora niĩ nĩ nguire na niĩ handũ ha njokio gwitũ kũringana na ũguo ndĩraigua fununu ndikũhota thoni barũthi niĩ nĩ ndakomire nĩ ndaringirie ndawa ĩyo hatarĩ kũhĩtithania maĩ ngirathi nuthu ngĩkĩra na ngĩnyua na tũratathi tũrĩa ngĩtũikia ngirathi-inĩ tũtarĩ kĩndũ but I was shocked ũndũ watũmire ndĩre ngĩũragia Ngai kayekũ tondũ ndetirwo mũthuri oka ngĩtĩka ndamũririe kaĩ onawe wĩciririe ũke tondũ niĩ ngĩũĩ nĩ nduigire nĩ nguire nĩguo okire agĩkora akĩnjĩra tondũ nĩkĩ ngĩmwĩra nĩ nyuire ndawa na icio ici agĩtĩkia andũ ara thibitarĩ niĩ ngĩrwo ndĩ sawa hau na hau no kuma imire anjokia nyũmba agĩthiĩ kwao the next thing yarĩ gũbangwo ũrĩa magi ekũinũkio rĩu nĩ mũthuri ũrabanga na andũ ao ngĩmenya nĩma nĩ kũrabangwo na ngainũkio rũciũ kĩroko oka hwainĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ magi
ngwendete muno no challenge iria turahitũkĩra ri ni turabatara kwenjerera mithingi yothe na tondu mami ni aragwikĩirie moko na no nginya tuthukume ri ko tangĩtĩkĩra ngũtware kwanyu ũhiũhĩrio ni mathĩ wona wagĩa hinya nĩ ngakũgĩra ona ndũgũkua tũkuo tuingĩ tũnini tu ngĩkĩmwĩra nĩ sawa no niĩ ngĩmenya ngĩhoya Ngai tu rũciũ ũrĩ make sure Ngai tu ũka make sure nĩ aima tu o ndagĩka igĩrĩ anjeherere to niĩ gwitũ ndirainũkio na to ndĩragerithia rĩa mbere Ngai na ndinakua rita rĩrĩ ndũkareke nĩ aimire gũthiĩ gwetha ngari ĩrĩa kũnyinũkia barothi niĩ ndamĩkire sure nĩ ndahinga mũrango na ngĩoya kamba na ngĩcuria Ngai niĩ ndecuria rĩ mũrango nĩ hingire niĩ ndiũĩ nũ wahingũrire kana no niĩ ndathire gũconfirm rita rĩa mũico ngĩhingũra to ndaiguire mũtumia aingĩra njũria okĩte etanĩte mami kawĩku agorire igũrũ nĩ kahiũhenya na akĩnenga nĩ ndacũnũkĩte mũno ngiko rĩu nĩ ndarĩ mũndũ depressed biũ no ũguo ndwagiririe nyinũkio niĩ no ndainũkirio gwitũ na gũgĩethwo athuri erĩ ũmwe arĩ wa PCA no oketha mahĩtia marĩa maratũma nyinũkio kwaca ndĩ mũciĩ oigire we ndakũhota nake ũcio ũngĩ akiuga gĩkorwo ng'ania nĩ aremwo ona niĩ ndikũhota ũguo ndainũkirio nĩ ndereba taxi na mũthuri wakwa nĩ twathire nginya gwitũ nĩ nderaga mami ũrĩa kũrathiĩ no twathiĩ mũciĩ rĩ we aigire arenda njikare kũu kwa ihinda rĩa wiki 2 kana 3 na akĩnengera mami ciringi 6,000 akĩmwĩra in case tũmatunda na kĩrĩ na kamũtugo ũcũrũ akĩgĩa hinya mathi no ndĩũka no do you know barothi akiuma kũu anga nĩ ta horetie namba yakwa arĩ o haitũ ndiamenyire gũkinya gwake ona ndiamenyire gũthiĩ gwake ũndũ ũtekũmũcaria rĩngĩ no akĩriganĩrwo nĩ njũĩ mũciĩ ingĩmũbatara no ngũthiĩ na nĩ ndamwendete mũno na nĩ ndendete kĩhiko gitũ gĩakwa mũno nĩ gũkorwo ndionete gwitũ mũndũ ũhikĩte akainũka ũguo ndienda ngatuĩka wa mbere kumania na hau nĩ ndagĩthire na ngĩhona thutha wa wiki 2 rĩ ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ njirani kĩnjũria Nyawĩra ũhoro nĩ mwega ũkaĩ wathire kũ na gũkũ gwaku kũrĩ mũirĩtu ũrekĩra nguo ciaku akahingũra wĩra waku na nĩ ta nginya ararara gũkũ ndaiguire akiri ciambũkanie ta ciahera kwao gwakwa ngĩra mami rũciũ ndĩna appointment Kenyatta na no nginya ngathiĩ kũrorwo rutumo rũrũ ndũ ũrathĩnjĩtwo maita maingĩ mami tũgĩbangana na mami rũcinĩ ngĩroka kuma na mũndũ wa nduthi ikĩrũgama 1:30 ndarĩ Kawangware kũgũthagũtha gwakwa haya rũgamĩra hau nĩ tũgũcokereria tũkwamba gũikĩria mũthikĩrĩria thaa ici arĩ thaa 2 tigaire ndagĩka 16 nĩ agũthagũtha gũgũcoka gũthiĩ atĩ andũ ikare o hau tũtigũcokereria nĩgetha ũmenye maingĩ megiĩ Magihope na rũgano rwake rũgano ndĩrona agĩtheka ngaigua gunyĩrĩrĩ ndatara maũndũ marĩa aragweta maybe nĩ agũtwĩra kana nĩ ahilĩte wona twacokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu kuma na hau ndagũthagũtha gwakwa rĩ rĩu ndigwe gwakwa werwo kwĩ mũndũ thutha wa kuma thikũ cigana ũna arĩ kuo ndagũthagũtha rĩ ngĩtuĩka shocked tondũ mũndũ ũyũ ũrahingũrĩra nĩ ndĩmũĩ akoretwo ihinda rĩtarĩ rĩnene mũno andĩkwo arĩ mũirĩtu wa wĩra kwa mathaini ro ũrĩa itamenyire atĩrĩrĩ ti kwandĩkwo nĩ kũigithio aigithio nĩguo Magi ehera rĩ gĩtĩ gĩtigaikare kĩrĩ gĩtheri nĩ ahingũrĩire no rĩrĩa onire nĩ niĩ anjũririe wũiyĩra kĩgũkũ ngĩmwĩra nĩ gwakwa na ngwĩciria no njũke thaa iria ciothe ingĩenda nĩ twambicanire mũrango-inĩ no ngĩmũkĩria hinya ngĩingĩra ndaingĩra niĩ ndathire direct to the bedroom ngĩkora mũthuri wakwa arĩ toro etereire akĩrugĩrwo cai tondũ haha riko nĩ ndaigua kũrĩ kĩndũ kĩrĩ riko rĩrĩa nyonire nĩ amakire mũno tondũ nĩ aigua tũkĩaria harĩa gakommotion mũrango-inĩ rĩ nĩ okĩra anjũririe Nyawĩra waiyĩra kĩ na githĩ ti niĩ ndagũtwarire waremwo no kũnjeterera njũke ngũgĩre kĩmũria ũyũ nĩkĩ areka gũkũ twĩgĩcokanĩria hau rĩ
ndarũngiĩ mũrango-inĩ handũ ndĩrona mũthuri arũroku mũirĩtu nĩ ambeherera ndathiĩ kwĩgarũra ũguo mũrango wa bedroom na riko nĩ ciaroranĩte haha gatagatĩ harĩ na gakorido kwĩhũgũra ũguo nĩguo ngĩingĩre biũ rĩ bedroom rĩ ndonire kĩndũ gĩũkĩte na kũrĩa ndĩ na ngĩona biũ nĩ kĩndũ na nĩ ndona mũirĩtu nĩ ahuria kĩndũ kwarĩ iria baruthi rĩa camũkaga riko rĩu mũirĩtu nĩ ona gĩkeno gĩake nĩ ndakĩru rĩu okire oire iria rĩrĩa nĩrĩo aminjĩirie na kũrĩa ndarĩ iyo ũguo rĩrĩa ndonire iria nĩrĩo rĩrĩ rĩũkĩte na nĩtathaburia niĩ no mũrango ndahingire ũyũ wa bedroom ũkĩgũtha iria rĩrĩa rĩkĩgũtha mũrango rĩagũtha mũrango iria rĩrĩa rĩgĩcokerera mũirĩtu akiuga mbu tondũ nĩ akĩhĩa rĩu mwanake okĩrire ahiũkĩire akĩnjũria nyawĩra kogũrũkaga ũnjũragĩre Wanjikũ na nguĩire mahatha no ciaraga ciana igĩkuaga ngĩaga hinya ngĩmũria ate arĩ na nda yakwa ya mĩeri 5 na we ũciaraga ciana igĩkuaga ndigũtũra thikaga hau nĩ twagucanirie mũno ngĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩma no ngorwo ndĩ mũru mũno no ti kwenda gwakwa na no ngorwo hĩtĩtie nĩ gũkorwo ndirakũhe kĩrĩa ũrenda no kaĩ tu ũtangĩretheire Wanjikũ handũ hake ũthiage hoi handũ ha kũmũrehe gũkũ gwitũ anjĩrire ti gwakwa no ũrĩa angĩenda noguo angĩka mũirĩtu nĩguo agĩire hinya wa gũkĩra niĩ ndaiguire uga reki tũmũrage so the next thing ndaiguire nĩ mũirĩtu ani attack barothi ndĩna tũhiũ tũingĩ mũno moko honetie tũhiũ 19 nĩ mũirĩtu tondũ endaga ũthiũ rĩu niĩ ngedifendi rĩu rĩrĩa ndokora kũna mũirĩtu arũngiĩ mũrango-inĩ na ũrĩa main nĩ ahingire na radio nĩ hingũrĩre alafu mini wale watu no ũnjũrage na ndiugire mbu niĩ ndingiuga mbu nĩ gũthũra gĩconoko ũguo niĩ no gũkira ndakirire ndageria kwĩdifendi na mwanake rĩ rĩu haha tũratakani na mũirĩtu rĩu mwanake nĩ ona handũ ha gwĩkĩra nguo gwĩkĩra iratũ andute nja no rĩu akĩũka rĩ akorire niĩ nĩ ndaringithania Wanjikũ na mũrango na rũthingo rĩu niĩ ndĩretha ũrĩa niĩ ingiuma na nĩ anyitĩte kahiũ tondũ onire biũ aha nĩ ngũkua rĩu rĩrĩa mwanake onire nyitĩte mũirĩtu ũguo handũ atũteithũre niĩ nyone njĩra njũre rĩ agucirie mũirĩtu akĩmwĩra ehera ndĩmũrĩkĩrie rĩu thakame ĩraitĩka gũitĩka aningire kĩratũ gĩa Sahara iteke rĩa nda the next thing ũrĩa ndaiguire nĩ kĩndũ kĩhiũ gĩaitĩka na kũgũa no itanakinya thĩ ngĩ notice nĩ nda yakwa ya mbũka kũrĩa ndĩratumĩtwo na ndũkariganĩrwo nda ĩno nĩ hũthũ to ti thĩnja rĩmwe kana merĩ ĩthĩnjĩtwo maita 5 ũguo niĩ ndekururirie ũguo ngĩoya gĩtambaya gĩa gĩtĩ na ngĩoha nda yakwa ndarĩkia kuoha ngĩfaint rĩu ũrĩa ndaiguire nĩ mami ũkaĩ na ũke na thigari nyawĩra nĩ okira nĩ ndamũraga kĩrigwo nĩ ndĩrakua hau nĩ ndaiguire nginya borithi gĩũka nginya nyine magĩũka no magĩũka nĩ ndaiguĩte no ndingĩokĩrire harĩa ndĩ alafu rĩu mũingĩ andũ nĩ maigua kwĩna ũndũ na nĩ moka tondũ thakame yaikũrũka nginya na mũrango-inĩ rĩu rĩrĩa andũ mokire na thigari rĩ thigari igĩũka ciokaga kũgĩra maiti itiokaga kũgĩra mũndũ wĩ muoyo ũguo rĩrĩa mokire magĩkora mũndũ wĩ muoyo nĩ njĩra methire ya kũmũnina tondũ niĩ ndoirwo ngĩikio buti rĩ andũ makiuga mbu ũcio nĩwe mwene gũkũ nĩ tũmũĩ borithi ciambirie gũcuti igũrũ kĩrĩndĩ gĩkĩũra niĩ ngĩikio buti na ngĩgĩtwarwo borithi itakũgweta waikio meciria nĩ mũkuũ kana nĩ marĩrwo nĩ mamenya ndirĩ mũkuũ no ihaki rĩrĩa rĩkũneanĩtwo rĩ matingĩtĩkĩra rĩũrĩre thĩ tondũ nĩ gwakĩheanĩtwo kĩndũ kĩega no noigua no nginya mahakane gũtigagĩtuĩke mũriũ wao ndegũkĩona mahatha make na ndagũkena mbia ciringi nĩ rĩ hinya rĩu niĩ ona ndiũĩkaine tondũ ndatwarwo kũrĩa ndaikio thero rĩ nĩ gũtirĩ mũthigari ũramenya ũrĩa njĩkĩtwo ndarire we ni malaya unaenda kuharibu boma ya wenyewe ukikunywa pombe sijui peleka wapi kiuria Ngai niĩ tu ndakua mwana narĩ korwo tu nĩ ũrahete kamwe rĩ kamwe ũguo tu kangirie maithori barothi ndararire ndatindire cero ngĩrara cero ũrĩa mwambo kunda ũtukũ ruo rũkĩha biũ tondũ mwĩrĩ nĩ wakĩgandũka
nĩ hakinyire handũ ngĩaga hinya no ndagire hinya gũgĩkia haha borithi ciokaga gũcenjania rĩ cioka gũcenjania mũthigari wĩyũirwo nĩ Ngai thĩinĩ wake araikare Ngai atũmaga okire agucĩrĩirio nĩ thura okire anjũrĩtie mrembo ni nini unafanya huku ndirahota kwaria kana moko nĩ maibu ndamwĩkirio nĩ okire akorire thakame Barothi ngĩrutwo kũu rũrĩmĩ rwarĩ rwa white rũtirĩ handũ hakwa hangĩumire thakame ona ingĩahihinyirwo tondũ ndaurĩte thakame ĩgathira yani ndarĩ last minute ngoro ehore no anjoire akĩnguo akĩhũrĩra deputy akĩmũria kesi ĩno ya madam ũyũ ũrĩ thero rĩ ĩbuatirio ti njega na ndamũtwara thibitarĩ makĩya kampana na thigari igĩrĩ ngĩtwarwo Nairobi Women's nĩ ndaikarire kũu no ngĩkinya thibitarĩ niĩ ndiaiguaga ndaikarire in coma 9 days rĩu nginya thakame rĩ ndirĩ rĩu nĩ gũthimwo mamenye thakame nĩkĩ nĩ gũtumwo nĩ gwĩkwo atĩa ũguo ndĩragĩcokire ngĩigua mami oĩ ndĩ Kenyatta nĩ ndethwo to make the matter worse mamu wanyu mũhenirie woka Kenyatta yeah for check up na nĩ tondũ nĩ wĩiguire gũkũ kwĩ mũndũ wonekana o ũrĩa mũndũ arĩ ruo na mũciĩ wake to make the matter worse ukiuma na Kirinyaga thagana harĩ ngari yekĩte accident na ĩkanina andũ no metha nginya mwĩrĩ mocarĩ mationire ũguo matiũkaga ndathiĩte na rũĩ ndikĩũĩ meciria mama harĩa marĩ na nĩ kwarĩ ihoru inene biũ no thutha wa kũigua nĩ gũcokia memory o kahora no nĩ ndaririkanaga gwitũ nĩ Kirinyaga kia mũthambi kwa Bariang'ania rĩu hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ thimũ nyingĩ nĩ gũtũmanĩrĩria nginya mami makĩmenya rĩu mami mokire kuona mũndũ ũngĩ ti ũrĩa ũraimire mũciĩ ũngĩ na story ĩngĩ ngĩnyihia ũhoro ũcio nĩ ndatwarirwo thibitarĩ nĩ ndakĩheirwo nginya marũya kũu thibitarĩ kesi ĩgĩbairwo na ndahona tũgĩthiĩ na mbere tũgĩthiĩ mentioning kwa ihinda rĩa mwaka mũgima mwaka mentioning hĩndĩ ya hearing ya kinya rĩ niĩ ona ndiĩ gũciragwo atĩa ona ndirĩ ndarũgama mbaũ-inĩ no nĩ ndĩramenya kĩrĩa gĩtũmĩte ngoro ndĩ kũu ndathire nĩ ndonaga mbarĩ ciao kũu no hĩndĩ ĩno ya hearing rĩ ndirĩ mũndũ ndirĩ ũthiũ wao ndonire niĩ ndĩ na my auntie na my uncle hau no ndionire mũndũ ngĩsense danger thaa ithatũ clipboard nĩ ĩrĩa mekĩraga rĩ hatirĩ rĩtwa rĩake magoti mothe hatirĩ niĩ ngĩona haha nĩ thaa inya reki njũrie gũkũ gwa crack ngĩthiĩ ngĩũria crack ũcio anyitire o akĩnjũria nyinyi ndio mnafanyianga court mambo mabaya si ulikuwa hapa last week na ukawithdraw case si wewe ndio unaitwa hivi ngimuria mimi niko na mwezi mmoja ndaigatirwo wefira ta kĩndũ kĩngĩ ngĩkĩinũka ndĩ mũndũ mũrwaru na mũndũ mũru kwa ihinda rĩu rĩ ndirĩ ũndũ waguo rĩu nĩ hĩndĩ tũingĩra 207 rĩu no njokirio kawangware ndirĩ handũ hangĩ njoĩ nĩ ndĩra mami ndĩrainũka gĩcagi nĩ ũhonire rĩu nĩ mwaka ũthirire ngĩhonire no akiri ciakwa ngoro mwĩrĩ nĩ ndwaru biũ ngwambia kũgwĩka atĩa niĩ ngira mami niĩ ndigũtũra thekagĩrĩro ngĩtawo gĩcokio no nĩ njũĩ no hote kwĩrũgamia mami we thiĩ gĩcagi niĩ ndĩ sawa niĩ ndiinũkire gĩcagi thutha wa gũikara tiguo bara ya rũo 207 kweha mũno nĩ tuonire handũ tũngĩpenyera na mũirĩtu tũikaraga nake tuokire gũikara haha Guru Nanak gaciramu ke hau Guru Nanak opposite yana gaciramu ke hau hau niho tuokire tũgĩkombora kanyũmba ka 400 thitima nĩ ciarĩ cia kũiywo nĩ ene gabuloti kau ũguo kura gũtirĩ kuma nja na ndĩ mũrwaru nĩ ndathire ngĩrwara mũno na ngĩhana nginya ta mũndũ wahĩtana nĩ ingĩahaire ũguo ngahaya thakame itoĩ harĩa ĩrauma ndirĩ atĩa ndirĩ nginya thimũ niĩ ndirĩ atĩa no mũirĩtu ena thimũ no ndĩ na raini rĩu ndehĩrwo mũno ngĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩma nĩ ndĩraigua kaĩ ngũkua reki tũnjĩte mami ndĩmahũthĩrie ngarama ya gũgakua mwĩrĩ kuma Nairobi ngakuire mũciĩ nĩwe barothi gwĩkĩra raini what happened mũtumia twamenyanĩte nake tene twĩkĩama ndaingĩrĩtio nĩ maimathaini rũ wahunjagia mũno Ngai atũmĩte mũtumia ũcio age thayũ aremwo nĩ kũrĩa na kũnyua nĩ ũndũ wakwa thimũ yake nĩyo yaingĩrire rĩa mbere
akinjuria Magi utuire ku nie thiaga gukoma ngero ni Ngai wina thina thiaga kuria ngero uraria mwana akiriraga ngimwira nie ndi ngara Guru Nanak na ni gukua ndirakua ha mutumia ucio okire within no time ari tauni akinjoya anyingiririe Guru Nanak guthimori ndagitari cioririe uyu aimaku ni meningitis ne hutitie nginya tombo spine yake ndangirugama thina thutha wa uria ungi uguo ni arabatara medical check up ngikoma ngithondeko na ngiagira mutumia akinjira roho wa guikara wi wiki niguo kureheire thina tuguikara nawe ndaikarire na mutumia ucio baruthi witikie kana urege gwake anjikaga counseling agituma honoke nyende Ngai ngihil miaka 3 turathima wira make ngiagira ndirio kuu ri riu ni ndona nginya wira guku tauni na ndandiko wira mwega no ndirainuka gwake no ndio kuu gwake ndia counseling riu ndahona yani hakinyete handu tutanona nake nie ndingiikarire ngari handu hari mundurume itha ni kana ni muthuri mukuru tondo ine kira ndari na phobia njuru biu no ni andeithirie kuhona thuru kanitha akinyonia kwenda Ngai ngihonoka na guoyo uri ugithira tukionana na kanda ngeinuro ndirio kuu twaikaraga nake mwiki kadeno ikinjira ndona wi mwega na nie ni ngutuiritie njui nginya kuri urutaga wira ni njui mithiire yaku ona miumire yaku ni ndimiui wikaraga kuna na ni ngui na uma wira uthiaga direct muci na we niwe ndirenda utuike mutumia waku ndamuririe koguruka nie ndingituika mutumia wa mundu wa mbere ngiaga ciana igikuaga ngite ciana ndari muhiku ngiinukio rwe no uhikie mundu uguciara ciana ni athinjitwo maita maingi ni andingigia mwana anjirire we niwe ngwenda no hau kamu wari uguta mundu ugurukite ngimwira uka ndamutwaririo mutumia uri akiheo ga story ka Magi gothe aheo ga story ka ndetikirie augire arenda kuona mami tugikaranga tugithie nginya na mutumia ukwi mami akiheo story iria aigire we niwe ngwenda na kungikinyanira ni ngukuhikia ukaga mwana ugutura wi wakwa na kungikinyanira ni nie nguikara nawe ni secret between ithuĩ twi haha family itu ndikana menye wari muhiku family ya mwana nie ni first born no uria wothe uri ti ciana ingi tuma tuture ngore yakwe kinjira Ngai wandumiraga kai kangi kahana tawe uyu akiri mwega uyu ndarenda mwana uyu ndarenda uyu ni mwega arenda mundu wina thina mundu ukuhota kumiriria yes ni twagiikarire nake thutha wa guikara tuonae niguo twikaranirie nake twikarania nake ri ni ndagitwo ni ndagitari Magi ngaikorwo tu akwe kana kamwe hakwa ni ngakena no ndukana huthire family planning tondu wi wa fallopian tube ino na ingi block we ni wathira ndukagia mwana na ni riu hara ndahonoka imani yakwa ikiambata Ngai wana ndamwiraga ni ugiganyima mwana ni ngaiga gutiri Ngai na korwo tu ndari waria metagwo thata matakagia mwana ndungiarekire nguenda ngie mwana na nyone mwana wako tukiria kariko na Ngai wako guo ndahikari ngigia nda ndagia ndari iri na mieri 3 ri ngianjia kuigua kaundu gatari kega gitengario thibitari uyu ari werapu ari mwega biu gitwa thibitari yo njega ngirorwo gwituika ni ectopic pregnancy na ndina twins ndege ya mukiha ya twins oh my god in fact ndagitari uri wathondekaga ndokaga kumuona guku tukimuhurira tukimuhurira thimu akiuga tucemanie thibitari na ni emergency riu we ni aguthirie njira ĩrĩa yothe kuruta ciana icio ani safe ndagathinje ni arutire ciana icio hatari guthinjwo na njira iho ya vacuum na thutha wa thiku 2 ni ngikiinuka ngigaikaranga ngikihe ihinda ria kuheal no ngiuga ni ngugeria ringi baruthi ni ndigukua ngoro na ihenya ni ndageririe na ngigia nda egi he riu ni akaigana iyo nda ndagia ri ndikiri ya kanana kai ndagia ri
ngianjia kurwara hara ndamenyire ndina nda ndanjirie kurwara ndire kindu gia kuria ndonaga gikiega ndanyua turungi na bofu ya Broadway kamwico na mwico ngakoma atire kindu kingi ndathire uguo ngidevelop thina ndainina wiki ta 4 itago mweri riu menye ndire kindu ndiraria kingitindika kiria kingithie kahinda uguo ndambirie kuriagwo ni nda na nda kuigua atari mahiga no ni hakwa ni ndiramenya ndina nda no ndagitari ni anjira atiriri magi haria wakinya ndungigia nda uterus yaku ni very weak ndingikuwa mwana fallopian tube ino etigarite ri ni blocked uguo urabatara surgery yakwa ni block no ni hakwa ni ndamenya ndina nda tondu mundu ndimenyete sign cia nda ri we ndagitari ti ndokinjira ro uguo ni ndagitwarirwo thibitari iho ngakirorwo thina njui ndathie gwetha kihonia ri ndathire gwetha gikuo ndakinya ndagitari ra twakorire anjirire ni amenya thina na ngigithecwo akinjathira cindano cia mikiha 3 baruthi cindano ya mbere ndathecirwo uguo uria ndagitari ahihinyaga ndawa uguo ndanjirie kuigua mwiri tora iba no baru ni uria uhagwo egeka uguo akirikia gwikira mwiri wakwa wothe watanite yero agisomora cindano uguo iromo ria cuhite rigakinya maitho makoima nyama-ini magacuha uhoro ukirituha ni emergency ningi ndagitari uyu akihuriro tugisemania nake haha acemania nake thibitari akiuga ni ndiri mwega ndirabatara macini gitwarwo mpisha ndathire ndwarito immediately ICU riu ni kwanjia kuhura ndawa tondu ari na salva nyingi muno ihure ngigithecwo na ngigikara na ngigicoka ngiigua ndikarire muno ICU the next day ndaima ICU ri gwituika gwikirwo dosi ya thiku 3 njoke nyinuke no ngihurwo mbica ya handa toni haturaga muno gukorira ritirahituka nda yakwa ihana mahiga haha makietha methaga ulcers niguo kumonire nda yakwa iyuire tari mahiga ndirabatara gutwarwo theater kioro kirutirwo theater tondu nda yakwa ndina mweri na itari ndathi kioro ndaiyuririo na ngitwarwo theater makinjika kindu gitagwo endoscopy makiruta ngicoka ngiko edema no riu ndekwo edema ringi thira ndiri na hinya mwiri umenye ndiriaga no mai maya me mwiri na ndina mundu urabatara kuria nda riu ria ndagire hinya ndagitari akiona ni ndacindirwo biu ngimwira ndagitari ni ndina nda athekire mitheko ya kinyururi akinjuria nda yo tari kigia nda magi tutirahurite mbica na tukona mieri 3 mithiru uhana ikimwira ni sawa no ndina nda tundehoya unjethere kamweke tuga gwiko scan ndekwo scan ndagitari akorire ndina nda ya mieri 3 na wiki 2 he was shocked how come ufanyiwe endoscopy ndadiume wiko edema na ndadiume ndawa iria ciothe huthirite magi na ndungiuga riu ambirie kuhe ndawa cia kurivasi ndawa iria itigathukie mwana ndaikaria thibitari kwa ihinda ria mieri 6 othondekagwo na bed rest na ngikiinuka no ndainuka bado bed rest ya mucie tina ndiracokire riu ngicenjio kuu tondu biru yari nene muno na ngigitwarwo Kenyatta ndatwarwo Kenyatta ni ndaikarire nginya ihinda ria kuheo mwana na ngigitwarwo theater na ngiheo mwana nie ndamenyerete ndagia mwana ri thia kumuona nathari ni ona ndioi handu mundu agiaga mwana gakorwe na mwana tondu othe yakwa ndagiaga ngero kesho ujitarishe uende ukone mtoto nasari riu nie ndaiguire kaindo kararira muno gakihuraga mateke maguru-ini no mari twathinjo tuigagirwo mwana maguru-ini ndeigua ngigua mwana ucio aririe riu ndagitari niguo ukiriria akinjira umeamuka mwana waku ndukagwithia ari hau ndugathongie maguru ngimuria waku moiga haha akuire haha ngionaga oya mwana ucio mutware thieta nie ndareheirwo mwana ngirega kunyita ngireherwo haha ngiro nyonyesha mtoto magi ngimwira ndamuhe nyondo uyu no gukua ataikiota ciana ciakwa itwaragwo nathari itikona thina wa kuhihia ndetheirwo psychiatrist magi horera mwana waku ni mwega no kiro ciake ti njega no ndagutwarwo nathari tondu ndari undu atareka njara ndaciaraga ciana cia kiro 3 kiro 4 no kau ndaciarire kari ga kiro 1 na gramu 800 na gatiatwarirwo nathari
ngĩgĩtwarwo wodi rĩu niĩ ndarĩma ndagĩtarĩ ndarahihia wega ũkai njikarangĩte ngahumbũria ũka thutha wa thikũ 3 rĩ niĩ ngĩtĩkia mwana nĩ mwega tondũ ndakĩheo rũtha nyinũke as we talk mwana ũcio ena mĩaka 9. Oh my goodness. Niĩ ngĩona Ngai, niĩ ngoro yakwa ĩkĩiyũra gĩkeno na ngĩmenya kĩhiko gĩakwa nĩ kĩahona, nyendete mũciĩ nĩ kĩarũgama. No ĩndĩ gĩkombe rĩ gĩtirĩ kĩreitĩkĩrĩra, nĩma nĩ kĩiyũru no gĩtirĩ kĩreitĩkĩrĩra. Niĩ rĩ ngĩgĩikara, mwana anina mĩaka 2.5 rĩ niĩ ngĩona nĩ ngũgĩa kana. Ndagĩtarĩ nĩ anjĩra nĩ ũgwati nĩ mathĩnja maya mothe rĩu matiakĩiga 8 no nĩ ũgwati. No niĩ ngiuga githĩ moigaga nĩ maita 3 na ĩkorwo ndĩragĩire mwana na ithĩnja rĩa 8 rĩ ona rĩa 9 ngũgĩtobora. Niĩ ngĩgĩa nda, ndagĩa nda rĩ gũkĩgĩa na kaũndũ tũtiraelewana na mũthuri nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte mathaini. Nĩ tũgĩire indo, nĩ twethire indo biũ, rĩu tũhingũrire mawĩra, twĩna mawĩra maingĩ biũ magiara manĩji. No family nĩ cianjia kũingĩrĩra, haha cianjia kũingĩrĩra nĩ kũingĩrĩra ndanaingĩrĩra rĩu niĩ ndarũgamire no kari gwakwa gũtikũingĩrĩrwo na kũrĩũkaga ũrĩa ndauga. So from there my husband twathiire ũguo tũgĩcokanĩria akĩngũtha aninga na ndanahũrwo mbara mara magatumũka rĩ akiri ciakwa ndariwaindire ihenya ndaiguire tarĩ mũcumari wa theca kũmaka kũu barũthi mwana ũrĩa ndakuĩte akuĩrĩire nda na mĩeri 5. Rĩu ningĩ nĩ ndo thibitarĩ na mũthuri rĩ nĩ aheo atũmwo attachment akandũ na gũkũ ndarĩ kuo nĩ eherera nĩ thimũ arahũrĩrwo akerwo kamera niĩ ndĩna thikũ 3 niĩ ndirĩ ndaigua mwana tondũ niĩ ndĩ andũ arĩa niĩ ndingĩcoka gwitũ thoni atĩrĩ ndahũrwo tũgaciye cira witũ tũgũcũbĩra hau na kĩu nĩkĩo kĩngĩandeire na kĩnjũrage ndiendaga gũcamba ũguo kumania na hau we mathaini rĩu rĩrĩa okire ngĩkĩmwĩra ũrĩa kũhana rĩ ngĩtwarwo thibitarĩ ndagĩtarĩ nĩ ciagomete Kenyatta ciagoma rĩ ũguo ndaheirwo gatawa ngĩkĩrwo haha ngĩrwo mwana ũcio rĩ ti mũnene nĩ ekuma ndagĩtarĩ ikĩriganĩrwo ndĩ wa gũthĩnjwo ũguo twathiĩ rĩ ndingĩakuĩrĩire bara nĩ rĩmba ngĩingĩrio thibitarĩ ĩngĩ na ngĩtangĩkĩrwo na ihenya na makĩruta mwana in pieces nĩguo kũrigĩrĩria gũthĩnja marutire mwana na njĩra vacuum na kũrenga icunjĩ nĩguo ahote kuma. Ndiakuire ngoro ngiuga rĩu kũgĩa ka mũico biũ na ndikageria rĩngĩ kũgĩa ka mũico ndikageria kĩ ndagĩire nda ngĩgethaga mũirĩtu wa wĩra gwĩtuĩka kamaini yakwa tũkarĩkia cukuru goke na gagĩũka rĩu tũrĩ harakati-inĩ icio nake my sister in law ĩkorwo nĩ arĩ wĩra Saudi Arabia na nĩoka atuĩka hosted gwakwa magĩkĩaria rĩ kairĩtu karĩa gagĩteretha gakĩmwĩra manarĩ korotu Ngai tu ahewa police twana tũtũ police na kau akuĩte agĩte mama nĩ atanaika gũkũ nĩ ahikĩte nĩ agĩte ciana igĩkua my sister agĩtuĩka iga sister in law ũhoro ũgĩkinyĩra rĩu atuĩkire nĩwe mũkinyia ũhoro agĩkinyĩria mathaini rĩu ĩyo baratha yaikarwo rĩu magi nĩ kwanjia gũcirĩrwo no yahana tarĩ trap atĩ wonaga kagĩa gakua na nĩ tuonete harĩa karĩa karakuĩrĩire ndona ti kũhũrwo ahũrĩtwo akĩmaka ona harĩ mahatha marĩa ũyũ gũkũ ndaraikara no nĩguo kwapenire ndagĩire kana thutha wa thikũ 2 kana gakwa gagĩkua gakwa tondũ ndaiguĩte fununu gũra makiugĩte rĩ niĩ kana gakwa gakua moigire gathikwo nĩ thibitarĩ ndiaregire tondũ kaburi nĩ ndakĩonete nyingĩ rĩ no rĩu tiwe kũhonia ngoro ũguo mwatũitwo gathikwo nĩ thirikari nĩ thibitarĩ ndĩ hai kana gakwa gagĩgĩthikwo tũinũka mũciĩ mũtũrĩre rĩu ũgĩcenjia my husband akĩhetwarwo transfer wĩra agĩtwarwo Mombatha no nĩ tuorano rĩu nĩ niĩ na family rĩu maũndũ marĩa maroka njiinũke ũguo mathaini rĩu igenyo mũthuri wakwa okire anjĩrire gũgĩtuĩka nĩ gũgũikarwo thĩ gũcirwo tũracirĩra kĩmwana ũkuĩte kana magiagĩaga ciana igĩkuaga githĩ we ndũĩ nĩ njũĩ no rĩu magiri reki tũige ũhoro ũyũ ũtheri-inĩ barũthi wĩtĩkie kana ũrege mũthuri wakwa ndĩmũciarĩire mwana rĩrĩa tũikaririo thĩ orio augire ndoĩ anjũririe we warĩ mũhiku ũkagĩa ciana igĩkuaga na ndũngĩnjĩra kĩmũria ndũĩ ndwerirwo nĩ ng'ania ndiakwĩrire mami ndakwĩrire cũcũ ũrĩa ũrĩ irima ndakwĩrire niĩ ndiũĩ mũciĩ wakwa wathirire ũguo indo ciarutirwo ndĩroreirwo
ndiroreire mwana ni gukire muda kirimire gwa children's right ni ngigikara uguo muciĩ nĩ wathira ndirĩ kĩndũ nĩ tũrethete indo ndirĩ ona kĩ mami witũ akĩhũrĩrwo thimũ akĩrwo nĩ mathainirwo nyinwo magi kĩhiko gitũ na andũ akĩrĩ nyagarĩ gĩakinya hau mũirĩtu wanyu angĩona ndarĩ moko-inĩ maitũ tũtikana raumwo tũtingĩhikia mũriũ wakwa nĩ mũthomu ndangĩhikia gĩcokio baba witũ akĩhũrĩrwo nĩ ithe mũnini akĩrwo ũguo ũhoro ũgĩkinya ha na kĩhiko gĩgĩthira magi ndwambie zero githĩ ndwakire mwana ndwaheo nĩ gwetha mawĩra ũkandĩkwo kwandĩkwo mwana twarĩa thĩna mwana arwara nĩ mbarĩ iria itathiaga baruthi mwana wakwa agĩa asthma twatũra thibitarĩ ndiũĩ nĩ thibitarĩ ĩrĩkũ ka dispensary kĩmwe mwana wakwa atarĩ ekĩrwo ndawa ya kũhingũra tondũ agwaga akoma ikĩmwĩtĩra ithe ngĩmwĩra handũ agĩkua njũre rĩ muoye ndĩhoyaga rũtha gũka kũmuona mũtumia ũngĩ na pastor makĩnjĩra ihi mwana ũgithĩ ndarĩ wodi twĩhinge kũrĩa to disconnect mwana ũyũ that what happened twehingire kũrĩa kũnyua tũkĩhoya tũkĩdisconnect mwana ũcio disconnect mwana ũcio agĩthira ũthĩna wa kũgwa na kũhingana na ũgĩthira mwana ahona magi agĩcokererwo nĩ ndetarahona kũrwara kabutwo wĩra rĩu tondũ ndathiĩ haha thukũ igĩrĩ nĩ ndwarire ndihota gũthiĩ nda yakwa nĩ weak nĩ ndĩrabatara time ũguo na ndora wiki ĩmwe ndigũthiĩ wĩra ndathire ũguo thĩna ũkĩneneha gũgĩtuĩka nĩ gwĩkwo operation ya kũrekebisha nda nĩ ndagĩa fibroids na ndĩna ovarian cyst ovarian cyst nĩ kĩndũ kĩruo mũno gwĩtuĩka no nyandĩkĩirwo ndathiĩ Mama Lucy Kenyatta marute na that time kwĩrwo rĩu mekũruta nginya uterus tondũ nĩ weak na nĩ damaged gĩgĩthiĩ na gĩtwarwo theater na ndatwarwo theater na gĩgũthĩnjwo rĩ ndagĩtarĩ ũrĩa moka maingĩrĩte akeyohania ũguo akiuga njĩkĩrwo nyamũ ĩtagwo athencia ngĩmwĩra athencia niĩ ndigũkĩrwo athencia nĩkĩ magi athencia ndĩrekĩrĩtwo ndĩrenda gũkua ndawa ĩrivacĩte mũtwe ndagĩtarĩ ĩkai wega ĩng'oniai mwĩrĩ mũtheri wothe ndikone ũrĩa mũranjĩka akĩnjũria he disadvantage na advantage kĩmũhe ndagĩtarĩ ahũgũrire ũguo akĩnjũria nĩwe rĩngĩ ngũthĩnjĩte maita mau ndingĩgũthĩnja huyu arudishwo kwa ward nĩngũka twarie magi ndũkaigue wĩna thĩna no nginya tũngĩetha kĩhonia uterus ndũrarutwo ngakũruta ngĩruta mwana no ti ngũrute atĩ ũmenye nĩ ũguo ũguo no gwagĩthire baruthi niĩ ngĩgĩcokio ward agĩũka ndagĩtarĩ ũcio anjĩrire nitagaramia ndawa ĩrĩa yothe kwendekana Ngai nĩ akandathima nĩ ndahũthĩrire ndawa cia almost 200,000 ndagĩtarĩ ũcio anjĩraga ũka kiriniki ngora kĩa ndawa we inũka nyamũ iria igĩcoka thĩ akĩnjĩra magi ndĩrenda mwana na nĩ ũkũgĩa mwana ngĩmũria niĩ ndirĩ na mũthuri ndũgũ ĩrĩa twĩnayo na Ngai baruthi niĩ ndagĩtarĩ anjĩrire it's up to you ũgĩe mwana kana tũrute nyũngũ ikĩmwĩra no sawa gĩkĩho mĩeri 6 niĩ ndetuirio kĩrimũ kĩhũrĩra mũthuri wakwa nĩ akuoya thimũ ĩmwĩra nĩ ndarwarire na nderwo nĩ ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ no nginya ngĩe mwana anjũririe ko ũtarĩ mũtwe mwega we kuma rũicabu kũharũrũka ũũ nginya kũrĩa ũthiaga wĩra rwai gũcoka ũguo kumĩra Thika Road ndũngĩona mũndũrũme ngĩrigwo ũkaĩ ũnake nĩ ndĩraigua mũndũrũme hapana ũũ nĩ ariga na nĩ ahikanirie anjĩrire na mũtumia ona hakuhĩ kũgĩa mwana ngĩmwĩra nĩ sawa no ũkĩrĩ wakwa anjĩrire no baruthi rĩu nĩ gĩtua rĩu nĩ niĩ ndatuire ngathiĩ kanitha na ndirĩ ũndũ ngeka ngũikara ũguo Ngai wakwa yonanie na Ngai nĩ yonanirie as we talk I'm a mother of two niko na Precious na niko na Hope na Ngai nĩ mwega atĩrĩrĩ nĩ mĩaka igana ya kĩgirĩko kĩu gĩothe njuge ndahikire mĩrĩra mĩaka 16 thaa ici ndĩna mĩaka 34 no mĩaka 12 nĩ ta ya mũtumia ũrĩa watũire uraga no nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ tondũ kũgerera ruo nĩ atũmĩte ngoro nyingĩ ihone kũgerera maithori nĩ atũmĩte mũndũ wĩ handũ ũrendaga kwĩyũraga ahone kũgerera gĩtangĩko kĩingĩ rĩ nĩ anduĩte kĩrĩa we endaga nduĩke tondũ thururuo ndĩ mũini thururuo ndĩ mũthaki wa mĩthako ya ngerekano thururuo
nä thia ngarä kåndå ma children's home kåndå kåingä thururuo nä honetie mä ciä ti gä thomo no thururuo gå tirä ndigiri njega ta ya ruo tondå rä rä a Ngai akamä gagakå humba riri andå marä å ranagia atä rä rä nä kä wekire yes kiugo kia muico ngiuga tukirikia kiugo kia muico ingä kwä ra we å kuä te ngoro we å rona Ngai kaikarire må no ihinda rä a Ngai no rä o rä ga nä å kå girä ka ona nä å kå igua ruo no å kä ririkane atä rä rä hĩndĩ ĩrĩa nĩ Jakubu wenjire gĩthima kĩa mbere gĩgĩthikwo nĩ thũ na gĩa kerĩ na gĩa gatatũ na gĩa kerĩ no gĩa gatatũ eyarĩirie akiuga atĩ haha Rehobothu haha nĩho niĩ ngwĩka atĩa ngũtheremera nĩho kũrathimirwo na thereme ũguo hau ũrĩ hau ruo rũgũkinyĩtie hau nĩho ũgũtheremera na Ngai ndariganĩirwo nĩwe arĩ na mũbango mwega na wa magegania igũrũ rĩa mũtũrĩre waku yes ĩci tũgũkinyia hau rĩu